Arũmĩrĩri a kanitha ithatu kuma mwena wa Rĩakĩani kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩo marokete kanitha-inĩ na kũrĩa matũngĩtwo na kĩmako kumana na ũici ũrĩa ũtabanĩtio kanitha-inĩ ciao thutha wa macini cia kũgoca, ndibei na thakramedi kũiywo nĩ ekinaĩ na ũguo kũhinga mũtaratara wa igongona rĩa kiumia. Magĩtarĩria ũrĩa ekinaĩ maraingĩrire kanitha-inĩ thutha wa gũtua ndirisha na mbere maraingĩra kũrĩa kũigagwo mbeca cia ciana cia PMC marethera na ciringi 5,000 mbere ya mathiĩte kũrĩa macini ciraigĩtwo. Kwa mũthenya wa ira nĩ tũrokire na tũranũti kanitha witũ nĩ wĩiyĩtwo thutha wa andũ kũingĩra arĩa tũtarĩ tũramenya nginya ũmũthĩ nginya thaa ici nĩ ao maraingĩrire kanitha na marahota gũtua ndirisha na maraingĩra thĩinĩ wa kanitha witũ na marakua keyboard 2, receiver na microphone ciacio ciothe na nĩ maracokire marakua kit ya PMC ĩrĩa makoragwo magĩsave kit ĩrĩa mahagwo kũrĩa diocese. Haha mararuta macini 2 na keyboard na mixer hamwe na microphone ciothe cia mũigana wa ciringi 500,000. Tũrathiĩ tũrakora kũndũ kũu nĩ kũbunje na mabunjĩte ndirisha ya mbere na ya kerĩ. Mabunja ya mbere mararĩmwo nĩ kũingĩra strong room, marauma rĩngĩ marathi mwena wa pastor, office ya pastor, marabunja kuu na mahota kũingĩra, maraingĩra nginya kitchen na marahamba maraingĩra nginya strong room. Kanitha-inĩ wa Fountain of Life naguo gĩtigwo gĩtara hathara ya ciringi 300,000 gũkũ ekinaĩ makĩiya nginyagia thakramedi na maraikũrũkia na ndibei. Na kũrairwo keyboard, receiver na microphone 4 icio nĩcio irairwo na igĩtarorero nĩ ta mbeca 250 tondũ irarĩ indo cia goro. Thirikari nĩ tũgitĩre kana arĩa mehetwo wĩra ũcio wa kũgitanĩra matũgitĩre tafadhalini nake nĩgetha aici acio tondũ rĩu mathiĩte Catholic magathi Fountain of Life nĩ tũiyĩtwo biũ. Ũcio nĩ aici ma biũ. Kanitha-inĩ wa ACK itũũra-inĩ rĩrĩ naguo ndũnatigwo na thutha ekinaĩ magĩkua macini cia nyĩmbo. Mũtugo wa ũici makanitha-inĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga ũkĩoneka gũcokereria na nyingĩ cia macini ici nĩ iria magũrĩte kũgerera mĩcango ya harambee. Mwena wa security wĩ down mũno kana wĩ thĩ mũno tondũ takorwo tirĩ thĩ ũgũkũrekĩkire gũtingĩkĩkĩte. Koguo ithuĩ kĩrĩa tũngĩũria na nĩ tũroria thirikari makĩria ĩtũrorere mwena-inĩ wĩgiĩ security nĩ ũndũ wa haha tũrĩ kanitha-inĩ ũyũ nginya harĩa police chiefs camp ĩrĩ nĩ handũ hakuhĩ mũno gĩrĩ kĩndũ ta mita 100. Koguo mwena-inĩ wĩgiĩ security mwena-inĩ ũcio wĩ thĩ piũ na no twende mũno tũrorerwo. Rĩu makĩũria thirikari kũgacĩrithia ũgitĩri mwena ona nĩguo kũgirĩrĩria hathara ona makĩria. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Rĩakĩani Mũkũre kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.